Maria tukuhaririirie inoro miaraho. Lillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Etikia adini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa thĩ kũnyitanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Fitri. Nĩ hathara nene mũno ĩrathira gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara ciao cia matuka, nĩ kũrĩ hoteli, nĩ kũrĩ andũ ona angĩ maigĩte biacara nini na indo cia mamilioni ma mbia nĩ ihĩte handũ haha. Onjoria mwena wa gwa Cairo Juja gũtara hathara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki. Ngucanio ya waki wa thoko Thika gũtumũka gatagatĩ ka gavana wa Matangi na mũmbunge Alice Ng'ang'a. Wengine wanalaumu miradi. Mbona walipokuwa ndani ya serikali hawakulaumu? Mbona wakati walikuwa ndani ya serikali walijigamba? Mbona saa hii wapotoshe wananchi? Na mwahu wa atongoria akuma Kwale gũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga nĩ aratebebia a Kenya. Gadasha mwanya mwiroreri ne kunyitanira na ithe omothe kuri tariki 30 mweri wa gatatu gikirikio kiumia kia muthia kia mwaka uyu wa gatatu mweri wa gatatu mwaka 2025 no hari hothe ngikoro kinyitanira na ithe twocokeria Gadasha mwanya nie njito Kate Muthoni ndi ha handu-ini ha muriuki wa mucoki na oho nguririkanie ungikoro no twirorere kuria YouTube live kuria Inoro TV live no gutwona na oho ngikoro na ndumiriri o yothe no twandikire kuri 22 inyanya na rĩu tukenjĩrĩra mohoro maitũ ma Inoro miaraho mihango ya gwethana na abitha ũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti no ĩrathiĩ na mbere no nĩ kũririkana na mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Fitri mwena wa Eastleigh. Kanja nĩatũgĩrĩtie maabitha a borithi arĩa me bũrũri ũcio akiuga nĩ mahotete kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩmwe ta kũrĩa kũrĩ na mathukuru kanitha o hamwe na shika kuria kumwe andu maikaraga. Nikigusia hiyo swali ya kule Haiti maofisa wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa saa hizi nikisema wameweza kufanya kazi mingi. Mnajua wakati walienda huko ilikuwa barabara hasipitiki, ilikuwa airport imefungwa, poti yenyewe imefungwa. Mahospitali yasikuwa zinafanya kazi, watoto walikuwa haendi shule. Lakini sasa hiyo yote inaendelea. Tuko na ofisa yetu ule bado ako missing na bado tunazidi kutafuta na tumpata. Na tukimpata tutawajulisha pia. Nataka kuhakikishia pia wakazi wa eneo hii ya kwamba serikali yetu tukufu saizi iko bioni kununulia jeshi la polisi magari ya kutosha. Na tukipata hizo magari, hizi station zenu hapa pia zile hapa hazina sitakuwa sitakuwa zimepata faida ya gari, na mkipata magari pia ni mzuri kwenu, maana itasaidia maofisa wetu katika kufanya patrols zao. Na nyinyi muendelee kusherehekea sikukuu ya leo. Ni sikukuu mzuri. Jeshi letu la polisi liko imara na nyinyi mtakuwa pamoja. Mimi sina maneno mengine, yangu ni kuwatakia kila laheri kwa hii sikukuu ambayo mnaendelea naye. Salamu zangu za heri njema kwa Waislamu wote kwa hii sikukuu ya leo. Asanteni sana. Tũgĩthiĩ na mbere nao etikia a ndini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa thĩ nĩ manyitanĩire ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Idul Fitri ĩrĩa ĩthikagĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan. Rĩtanĩrĩkĩtio kũrĩ etikia a ndini ya Gĩithĩramu metĩkĩre kũgayana na arĩa matarĩ na mathiĩ na mbere na gũtambia wendo na ũrũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ na ikundi ciothe hatarĩ na mũthutũkanio. Wangari Maria wa Mũigana ĩna riboti ĩno.
Etikia a ndini ya Gĩithĩramu magomanĩte mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr, na ndũmĩrĩri ĩrĩa thamakĩte nĩ kũũria arĩa marĩ magayane na arĩa matarĩ na matambie wendo na ũrũmwe kũrĩ andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Kupeana. This is the day of giving. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana. Minista wa weji wa mahiga magoro Ali Hassan Joho uria warĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha, oho nĩ agathĩrĩirie thirikari ya ũrũmwe akiuga nĩ kĩonereria kĩa atĩ bũrũri nĩ ũrarĩmĩra wendo na ũrũmwe. Wacha tuunganishe Wakenya. Iko haja ya kuunganisha Wakenya. The greatest problem in our country that has been here with us for a long time is the politics of exclusion. Kama mtu anafanya siasa akijua mimi jamii yangu haina nafasi. That we want to change. We want to change that so that kila mtu awe na njia ya kusema au msemo katika serikali yake. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru ndũmĩrĩri oro ĩyo ya kũgayana na arĩa matarĩ nĩwe kindĩrĩtwo gũkũ atongoria makĩũrio gũtungata mũingĩ wothe hatarĩ mũthutũkanio. Na leo ni siku ya kusaidia kwa wajane, kwa maskini ya aina yote. So tunahimiza Waislamu yote wasaidia jirani hata wasiokuwa Waislamu ili kwa sherehe ya leo ya Eid sisi yote tuwe pamoja. Na kuo Voi kaunti-inĩ ya Malindi Aithĩramu nĩ marahĩte mamwe ma marĩa thirikari ĩkĩte marĩ na ũguni kũrĩo, arĩ nĩ hamwe na kũregerio kwa mĩtaratara ya kũgerwo kabirũ kwa arĩa maraihũria kũheo ibandĩ cia bũrũri kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri na makĩria arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ. Alafu tena tumeambiwa mapassport tutakuwa tunapata bila shida, vitambulisho tunapata bila shida. Kwa hiyo ni way forward ambayo Mungu tunamuombea huko aliko rais wetu abarikiwe kabisa. Wakenya tuseme Waislamu walikuwa wamehangaika kutoka border districts na wasiokuwa Waislamu, ile amefungua hiyo tunashukuru. Ũkũngũĩri o ta ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kaunti-inĩ nyingĩ guothe bũrũri-inĩ thutha wa etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu gũtiriha mahoya ma kwĩhinga mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Neo kamite ya mwanya ya gũthũrima makomishona erwa IEBC yugĩte nĩguo gũtigĩra nĩguo gũkorwo na waragania o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa ikundi itiganĩte nĩongereire marĩtwa matandatũ kũrĩ marĩtwa igana rĩa matano marĩa yacabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ ĩrarekereria ndũmĩrĩri ya mogarũrũku maya, Akenya matigĩtwo na ciũria cia nĩkĩ kĩngĩtũma kũgĩe na mogarũrũku na ihenya ũthũrimi-inĩ ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra tarĩki 25 mweri wa kana. Masewadia wa Mũrĩithi nĩ ũratarĩria makĩria. Kũringana na ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya kũthũrima mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC na makomishona tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, marĩtwa ma andũ 105 arĩa maranyotera gĩturwa kĩa makomishona nĩmo macabithĩtio. Ĩndĩ rĩrĩ ũthũrimi ũranjĩrĩirie, kamĩtĩ ĩno ĩrarekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kuga nĩ mongereire mũigana wa andũ kuma 105 nginya 111. Gatagatĩ-inĩ ka atandatũ arĩa mongereirwo nĩ bamwe na Athan Nuri Behe, Anjeri Derito, Betty Sungura, Collins Gordon Ojuma, Rispa Awur Olik na Hassan Nuru Hassan. Ũndũ ũyũ ũrĩa ũtigĩte a Kenya marĩ na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio, kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩkĩte mogarũrũku ma kuongerera andũ a kũthũrimwo nĩguo kũrete waragania na gũkurubania ikundi cia andũ arĩa kaingĩ mariganagĩra ta andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ ĩrarekereria ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba-inĩ cia mohoro nĩguo gũcokia ciũria cia a Kenya kana aya mongereirwo nĩ makinyanĩirie ikĩro kana nĩ agũkungio na mũrango wa thutha, ũthũrimi ũyũ ũtanyĩtwo kũthiĩ na mbere o nginya tarĩki 25 mweri-inĩ wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.
Rere ishara ria President William Ruto gitaroini gia gatagati ga bururi ritanyitwo kwambiriria muthenya wa keri ni kuri na mwahu wa atongoria ukoretwo gikirira nganja ishara riri ukiuga ria gukorotiria uthii wa na mbere indi ni igeria ria kuha muingi wa kirima ringi. Boni Wathuku ni waratariria makiria. Rere ishara ria President William Ruto ritanyitwo kwambiriria kuma muthenya wa keri atongoria thure na aria matari athure kaunti-ini ya Kirinyaga no mathiete na mbere na kuruta maoni ngurani megie thabari ino. Makiaria mwena wa Mwea, seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, mubunge murugamiriri wa atumia Njeri Maina magitigwo na ciuria nyingi cia kana ishara riri ni riguciara matunda, makiuga ati tabarira imwe iria cianjitio tene ni ciarugamire. Ndi muthure renda kurigania president yagiuka arikane ko barabara aereire andu itari yathonde aririkane barabara cia maenge iturite cinirwo rwimbo itiri ciathonde na aririkanage kuri undu ona mwega ucerithagirio ukaruka ungietera muthuri mukuru wa kure riria ariaga magego mathira umugurire kigomune umutwarire kibeo kiu ni kirumi kibeo twemenyerere na mutuhorete atongoria ni murito na we maundu maingi na ni njui ni muiguite mieri iyo irario mingi na ndigotinda ngitemithia hau no njugi atiriri ni tui marenda guka gutunyururia no ngayuria uri matuine muthenya witu no urikinya. Wakiri Ndegwa Njiru akiuga ati matigwetikira president goka kwiranira maundu matakuhinga amu muingi ni utaukirwo ni wara wake. Maugite ati ikaria gitaro gia gatagati matigwetikira gukua na ithero ni maundu ma thirikari maria matari mahinga ta waki wa barabara cia Mwea, makiuga ati icera riri ritikugarura murugamo wa ikaria gitaro gia gatagati. Kwa withuwe mathure ni twagirirwo ni kwaragia riria kuona mathina tondu ko bandu bakinyaga gukira riria kuona thina gwa kuona gukunyana mwingi na nikio Murango ni aragia kuona thina wa barabara ngera ngabana athondeke barabara ni kire thibitari ndao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Boni Wathuku. Thengio Boni ni riboti iyo. Tukimurika ciigie ruhonge rwa ugima wa mwiri, gikundi kia atongoria kuma gicua-ini ni matianirie miario na mihuhu iria iratambio ni atongoria mwega kuga ati mubango wa urigiti wa SHA nduraruta wira. Atongoria morotete uria wari munini wa President Rigathi Gachagua makiuga ni arahingisha a Kenya riria araruta thirikari mahitia indi ndameruta mahitia riria ari thiini wa thirikari iyo. Mwangi wa Shira ni aratariria. Mwahu wa atongoria gicua-ini ni mokirire uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni kiria maruga ati ni akoretwo agitambia muhuhu wa ati mubango wa urigiti wa SHA nduraruta wira na indi ugithugundwa ari thirikari-ini na ndaurutire mahitia. Sisi walimu tunasoma tuna nini, lakini scholarships makiaria mari thukuru-ini wa muthingi wa Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kwale, atongoria maugite ati aria mararuta thirikari mahitia ni mihinga maramikirira kukinyaniria utungata wao kuri muingi na muoroto wa kugayukania bururi. Tusipotoshwe na watu wengine. Haya mambo yote unasikia watu wanasema, wengine wanalaumu miradi. Mbona walipokuwa ndani ya serikali hawakulaumu? Mbona wakati walikuwa ndani ya serikali walijigamba? Mbona saa hii wapotoshe wananchi? Gavana wa Kwale Fatuma Achani augite ati ona thengia wa thirikari cia kaunti kwaga kwamukira kigina kiao motungata thibitari-ini matiagite guthi na mbere. Sisi kama kaunti twadai serikali ya kitaifa karibu miezi mitatu hatujapata pesa, lakini hospitali bado zaendelea, ujuzi zinaendelea vivi kwa sababu ya ile pesa ya SHA ikiingia na ile pesa ndogo ndogo ambayo twalipa ndio yafanisha huduma za hospitali zinaendelea. Mubuge Msabweni Faisa Bada athing'iririe SHA ni iraruta wira, akiuga ari na wira ucio kuona nyina arigitirwo kugerera mubango uyu. SHA yafanya. Mimi mama alikuwa mgonjwa jana, nilimpeleka hospitali. Kitu ya kwanza ni unuulizwa mama amejisajili SHA. Nikasema nambari yake hii. Kaambua haya basi. Tutakata ile bili ya kitanda. Yasaidia haisaidii. Mimi nataka niwaambie hivi. Sijui huku kwenu
Lakini kule kwetu Taveta tuko na shida na mtu mmoja peke yake, mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Thegio Mwangi wa Shira nĩ riboti ĩyo. Tahũra mbica wĩinũkĩte kuma wĩra-inĩ ũkaiga ngari yaku nja kũrĩa ũikaraga o ta ũrĩa ũmenyerete, no gwacoka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ ũgatũngwo nĩ ũhoro atĩ ngari yaku ndĩronekana. Gaka nĩko karũgano karĩa Elizabeth Mutuku mũikari wa Donholm Nairobi arekorire nako, no thutha wa kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu ngari yake yarũmanĩrĩrwo nayo ĩracokire kuonekana mwena wa Mombasa kũrĩa borithi maraikirie ngono ekwĩrwo ĩrĩ ya njama ya ũici ũyũ. Wagũi wa Mwangi nĩ ũratarĩria makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩkuo Elizabeth Mutuku mũikari wa Donholm Nairobi ekorete akĩrũmanĩrĩra na ngari yake ĩrĩa yaraiyĩtwo nja ya nyũmba ĩrĩa aikaraga. Around 2050 is when I parked my car outside the gate of our apartment, and I was so sure because this is what I normally do. It's like a routine. When you get a space inside or even outside, you can park. So I parked and gave I first ensured that everything is locked. Actually, I had to confirm with my hands that my car is well locked, and then I gave my keys to the caretaker. Ukoretwo ri mutugo wake hamwe na arĩa maikaraga nao kũiga ngari na kũneana cabi kũrĩ mũmenyereri wa kũrĩa maikaraga, na agĩtiga cabi ciake ndecirĩtie no ĩkore hatĩka-inĩ ya ngari yake kũiywo. I was so sure probably someone had moved it to allow other people to get out. But around 8:30, the caretaker came to my house and he was like, "No, Elizabeth, where is the car? You told me that you parked outside the gate, so where is your car?" That is when it hit me so hard that my car had gone, and from the tracking system it vanished, or rather whoever took it around 2:20 a.m. Gukorwo ngari yake yararĩ na mũtambo wa kuonania harĩa ĩrĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũteithĩtie gũkinyĩrana nayo, akiuga arĩa marakorereirwo nayo mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmĩthoga hihi makĩenda gũthũkia mĩtambo ĩno, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ commissioner wa kaunti ya Mombasa Hassan Nur. They were already dismantling the car from inside, and they had like number plates from South Sudan, other number plates from Kenya, and they were willing to change it. Actually, according to the information, is that they had to use different number plates for them to travel all the way to Mombasa. Jana tuliweza kupata gari ambayo imeibiwa kutoka Nairobi, na watu ya DCI waliweza kushika katika area za Kisauni, na watu wawili wakashikwa pia na hiyo gari na watafikishwa pia kotini. Ekwĩrwo njama ĩno ya ũici magĩetererio gũkinyio igoti-inĩ. Mwĩhoko wa Elizabeth nĩ atĩ ũthuthuria kinyi nĩ ũgwĩkwo nĩguo kũmenyeke ũrĩa gwathire na arĩa othe mangĩkorwo na itemi njama-inĩ ĩno moerwo makinya kĩwatho. Oro hĩndĩ o ĩno commissioner ũyũ wa kaunti ya Mombasa nĩ erĩire aikari atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ ya Eid al-Fitr. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagũi wa Mwangi. Indo cia makiri ma mbeca nĩ irahĩire na gũtuĩka mũhu thutha wa nduka na ibanda kũmunda mwaki mwena wa gwa Kairo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na gũcũngĩrĩria hathara nene ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Ahũri biacara nini mwena wa gwa Kairo Juja no hathara maratara thutha wa nduka ciao kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene, nene mbe cia mwaki cigĩcina nduka ciao mategũthara ona kĩ. Nĩ hathara nene mũno ĩrathira gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte biacara ciao cia matuka, nĩ kũrĩ hoteli, nĩ kũrĩ andũ ona angĩ maigĩte biacara nini, na indo cia mamirioni ma mbia nĩ ihĩte handũ haha. Koguo tukaigua tuhinyĩrĩrĩkĩte mũno ta ikari ya itũra rĩrĩ na andũ arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra handũ haha. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gũgĩkwĩrwo kwaja gũkorwo ũracũngĩrĩirwo nĩ hinya wa thitima. Kĩhumo kĩa mwaki tũtinamenya tondũ indo citinahota gũkĩoko mũno tondũ mwaki nĩ ũneneire mũno, na rĩu nĩ ihoru inene tondũ biacara cia andũ nĩ ciagĩ-affectwo mũno na nĩ andũ makĩrutagĩra wĩra na kĩo. Tũtigĩkiuga kana nĩ mũndũ ũgĩcinire kana nĩ thitima kana nĩ kĩĩ gũtinamenyeka tondũ mwaki ũmenyekire wĩ mũnene. Aikari na ahũri biacara aya makĩũria maabitha a thima mwaki makoragwo marĩ cemba mahinda mothe na nĩgetha gũtangĩkagĩra mogwati ta maya. Moto nĩ ciũkire no harĩ tũnyamũ twakwa tũkĩhĩire tũkuo na tũratũ ũguo
tete tora de kimanati imone cio iria cio kire haha uguo management ya fire brigade na one tungimoria mangikona gikota giki kana metwo ni magirwo ku respond na ihenya muno ni tondu ko ni mara respond na ihenya dio efficiency ya orera hanaga no ko ni mara respond na ihenya mwaki uyu hau uracinire tondu ni hathara nene muno ni magira hotire gutara indo imwe koguo no tuhoe unyitaniri mwega. Ino ni ceceni ya Inooro TV gwa Kairo Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige nĩ riboti ĩyo. Tũkerora kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ya kĩgĩna nĩ ciũrĩtio kwagaga gũcerithĩria mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ cia arutwo kuona ciacererwo nĩ ihotomagia mĩhang'o ya mathomo. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi o hamwe na arutani anene a thukuru cia secondary sub kaunti-inĩ ĩyo, na nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga thukuru iria ciĩkĩte wega. Arutwo a thukuru cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtetia thirikari nene nĩ gũcerithagĩria mbeca iria itumagĩrwo arutwo, makiuga rĩrĩa ciacererwo mĩhang'o ya mathomo nĩ thararaga. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo na kĩgĩna gũtigagĩrĩra mbeca cia gĩthomo nĩ ciatũmwo mathukuru-inĩ cia mbere nĩguo mathomo matikanatharare. Ũhoro wa capitation na gũtũma mbeca ĩkorwo ĩ priority tarĩ ũndũ wa kũiga ciana thukuru, no nyende ũrĩa thirikari ĩheaga priority maũndũ maya mangĩ, mũhoro wa mwana ũheo priority mũno, ũhoro wa kũ-raise capitation tondũ nĩ mbeca iramenyekana, nĩ mbeca iramenyeka budget-inĩ. Kĩhũngi arĩtie thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩangonyi hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga thukuru na arutwo arĩa mekĩte wega sub county-inĩ ya Kangema. Nyende kwĩra minister wa finance amenye atake priority tondũ that's a operational issue, ona ti issue ĩrabatara president, no issue ĩrabatara minister wa finance gũkorwo hakiri ciake ciĩ right ya kũmenya mwana ũcio thukuru na mũciari ũrĩa nake nĩ mwarimũ, na mwarimũ ũcio ndangĩhota gũthomithia mwana ũcio kana kũiga mwana ũcio thukuru atarĩ na mbeca cia capitation. With this kind of event ehaga motivation kuri ciana iria ikuo, na nĩkĩo tu invite all the schools, tuka invite all the school in the sub county mone riri wa gũkorwo mũndũ ekĩte wega nĩ atugagwo, na hard work is always rewarding. Twa mathomo tu matugĩtwo ĩndĩ nĩ nginya arĩa makoretwo makĩhotana nĩ iheo ciao, arutwo magĩtarwo bata wa gũkũrana na kũrutithagia taranda ciao wĩra. Na iheo nĩ njega tondũ nĩ tuonete ciana nyingĩ ona iria itahotete gũkorwo igĩthoma gĩthomo kĩa mabuku na mena iheo mbalimbali mahotete gũkorwo magĩcihũthĩra wega na igakorwo ikĩma benefit na makona mbeca. Na nĩ igĩaga na thĩna no gũkũ primary transition nĩ 100% na ciana icio nĩ irahota gũthoma wega, koguo no twende embrace CBC ithiĩ na mbere na tondũ nĩ hĩndĩ tũrakinya ciana citũ irarĩkĩrĩria rĩu ithiĩ mwaka wa mũico wa grade 9 nĩ prepared wega na nĩ tũrahope by next year nĩ cigũthiĩ macukuru mega. Na kuona thukuru nĩ ciambĩrĩirie kũhingwo, abithaa wa gĩthomo Murang'a Ann Kilu orĩtie aciari mamenyerere ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ megũikara mũciĩ. Kwa hivyo tusiwachilie watoto wakuwe very lazy pale nyumbani, ili tukifungua shule wale watoto tuliachilia tupate watoto ambao wana hiyo nidhamu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwa msikiti ambapo of course watafunzwa, kwa sababu religion, the spiritual nourishment ya watoto ni muhimu sana. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩangonyi Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Victor nĩ riboti ĩyo. Na ihinda rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩraririkania marenda gwaka mahithũkĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka. Kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019, tuma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na faini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia Google iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stalled projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 428. Matu Town, Muaragianere, Tuavika, Nare. Tuna mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda kikaithano tu kuma Matu Town na wale cash ngiri 200 ma 80 wale hana installment ngiri 300 ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 para ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fate Toilet Roll White 10 pack at 349 shillings. Fate Toilet Roll Pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Na huyu pia tutakula na mkate? Huyu pia akona mkate yake ndio hapo pia bado. Nini nyingine za kula na samaki yetu ya lobster ama ya crab? Chips ama mashed potato pia wenye ukitaka kukula nayo. Kwa hivyo watu wa Mlima mmetuangalia sasa, tumekuangalia saa za viazi. Viazi wa harusi ziko hapa kwa wingi kabisa. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nioritie abunge makahitukia watho wa kumba ruhonge rwa gukuruhanagia mawoni ma muingi matwa-ini ma bata ma thirikari. Mudavadi uria waritie ari kaunti-ini ya Malindi hindi ya kuruyanira na itheramu dia ya iftar augite ni gubatie kugia na mitaratara miega ya gukuruhanagia uge wa muingi niguo gutigira ihoto cia muingi gigatiba itiragararwo na oho hatire besha irahuthirwo nyingi. Sisi kuzungumza hapa na kuulizana hii sheria itakuwa vipi ikiwa tutafanya bilioni 7, bilioni 8, bilioni 10 kwa mwaka kwa public participation. Je, unajenga hospitali? Unaweka dawa kwa hospitali?
ama unafanya nini? Na ikiwa sasa tunaambiwa sasa tujichunge, kwa hivyo sisi wote lazima tukaze mishipi. Hata kwa mambo ya kisheria tukaze mishipi, tuangalie kwamba public participation tutaifanya vipi, kwa sababu ni jukumu la kikatiba. Lakini ni vipi tutafanya ili gharama ya public participation isije ikashinda gharama ya kupatia wananchi dawa. Kwa hospitali. Na haya ndio masuala nyeti ambayo ni lazima tuyazungumzie ili tushikane na tuone kwamba tunaenda mbele. Na onjeri atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa kũheo ngombo cia naihenya hatarĩ kũgererio mĩtaratara mĩritũ, makiuga nĩ makoretwo makĩgererio moritũ maingĩ nĩguo gũkinyĩra ngombo. Maroria marũmbũyagia kĩmũhuko kuona biacara ciao nĩ itemaga itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri. Toria Nyambura wa Mũirũrĩ aratarĩria. Makiaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ igongona rĩa gũtuga atumia njamba wonjoria-inĩ, arũgamĩrĩri atumia kuma kambuni itiganĩte maugĩte atumia aingĩ nĩ magirĩkaga mũno makĩenda ngombo thengia wa gũkorwo magĩtema itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri ona marĩ onjoria anini. Economy is managed by more than 70% are women. If the government would even think about them, I believe they are major taxpayer. Women, you are doing a good job. Do not limit yourselves. Tukue sisi wenyewe hatupigani kibiashara wanaume kwa wanawake. Kulingana na ripoti ya bengi nene ya thĩ, biashara iria iterebagwo nĩ atumia ikoragwo na mĩeke mĩnene ya gũkũra narua na oho kũmba mĩeke ya mawĩra, ũguo gũtema itemi nene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 kĩa biashara iria nini ikoragwo moko-inĩ ma atumia, igĩthukĩra gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa ũtonga wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Thengio Nyambura wa Mũirũrĩ nĩ riboti ĩyo. Nao atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ wa Mary Help of the Sick Thika nĩ makoretwo makĩhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu ta mũtambo wa TikTok nĩguo gũthomithia atumia arĩa mohete nda ũrĩa mabatiĩ kwĩmenyerera nginyagia thutha wa kũheo ciana. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte mahĩmbĩrĩtie njĩra ĩno amu nĩ marahota gũkinyĩra atumia aingĩ na kũmahe motaro ma ũciari na ũreri. Toria Moses Ngige aratarĩria. Wodi-inĩ ya atumia arĩa mahetwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Mary Help of the Sick Thika nĩkuo atungatĩri a arwaru makoretwo magĩcanjamũra atumia kũmahe motaro na kũmathomithia ũrĩa mabatiĩ kuongithia na kũrera tũkenge twao. Wona marĩkia gũtungatĩra atumia aya macokaga kwĩyoya mbica cia video magĩthomithia atumia nenda-inĩ hamwe na gũcokia ciũria cikonainie na ũreri wa tũkenge na ũgima wa mwĩrĩ wa mũtumia thutha wa kũheo mwana. Another factor inastaki ikuwe ni kama na blame our women ni unasikia mtoto hachezi but you don't take action. Unaona? Hata si kucheza kama unasikia amereduce venye anachezanga si venye anacheza. So if you don't take action then unfortunately you lose your baby. Juu sasa umeambia mtu uko na maziwa, unajua venye anakuambia hapana sina. So how do we know kama uko nayo? Na si lazima ati maziwa itoke iwet nguo. So for us to know as a nurse ama daktari, I will come and nika kupinch. Afitha munene wa thibitarĩ ũyũ Sister Bagia Seli akiuga mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩo mokire na rĩciria rĩrĩ na makĩrĩhĩmbĩria. TikTok tũthomithagia atumia maũndũ maingĩ marĩa matakoragwo mabuku-inĩ. Tumathomithagia maũndũ rĩrĩ, ũkũnyita mwana atĩa, tugakuonia demonstration, ũkuongithia mwana atĩa, tugakuonia demonstration, ũkũruta mwana rĩera atĩa. Umemtoa hewa tukamuonia umurutaga tukakuha audio description yorio kumweka. We also utilizing the TikTok through which we are able to approach the mothers who are at home and who are in a busy scheduled in their business or in their careers. So though they are not able to come to the hospital but still they get this health talk which we are using it through the media. Jenny Jerry ni umwe wa atumia arĩa magunĩkĩte na mathomo maya kũhetũkĩra mũtambo wa TikTok. Akenya makĩũrio kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu gwĩkũria na gũkũria arĩa angĩ. Kuna mambo mengi sana
ambayo sikuwa najua wakati ambapo nilianza clinic, umuhimu wa supplements. Ukikuja clinic mara ya kwanza, wanakuelimisha, wanakueleza umuhimu wa kutumia supplements, wanakufunza jinsi ambavyo utajitunza, jinsi ambavyo utakula vizuri, ili uweze kujifungua mtoto ambaye ako na nafuu. Ni ndahonokire ni tondu wa gukorwo ndina ndagitari turatwarana nao, koguo tutikerigitire mĩciĩ-inĩ, tutigekire maundu mĩciĩ-inĩ, reke twĩtĩkĩre gũka thibitari. Atungatĩria arwaru maugĩte kũhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu gũthomithia atumia nini kuongithia na kũrera ciana nĩ kũraciara matunda, amwe nĩ marahota gũkinyĩra atumia aingĩ ona makĩria gũkĩra na hau kabere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, thibitarĩ-inĩ wa Mary Help Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngige nĩ riboti ĩyo. No abitha a borithi kuma ceceni ya Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na aikari a Rongai nĩ macerete mũciĩ wa ciana kũrĩa matwaraga ciana iria ikoragwo ikuruhanĩtio na macira ngũrani. Icera rĩu rĩrĩa rĩtongoretio nĩ rũhonge rwa wendi mwega rwa ceceni ya borithi ya Ongata Rongai rĩrongoreirie kũgacĩrithia ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ na borithi, oro hamwe na kuonia ciana icio wendo kũrĩa mamaheire irio na indo itiganĩte. Twakena, we are so excited tondu ona o gwiciria guka o uguo mahana umwe tu no wina uniform, aya angi matire na uniform, na maitho-ini ma ciana marona mutumia uria wa mamukirire ria mbere, muthuri uria wa mamukirire ria mbere, na uria wina uniform agakimonia maumite Rongai police station. So it is a great day, we are excited, na tukamacokeria ngatho muno, na tukauga tungithi na mbere noguo na kunyitana, ona guoyo thire ati ni raithi muno mundu guthi ku report kana guthie kurio kumera itondu no andu ota ithui. No afitha a borithi kuma ceceni ya Ongata tugacoga muherani riboti ĩyo tugithi na mbere itemi-inĩ rĩa kũhũthia ngarama ya thitima thukuru wa secondary wa Friends School Kamusinga nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩa gwĩkĩra na gũtambia hinya wa thitima ũrĩa ũhũthagĩra mĩrũri ya riũa. Thitima ĩno oho nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya mathomo mwena ũcio, ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Garama ya urihi wa thitima thukuru-inĩ wa Friends School Kamusinga, urugamiriri wa thukuru ĩno nĩ woete mwerekero ũngĩ wa gũtambia thitima ya kũhũthĩra mĩrũri ya riũa. And with that, the school is able to minimize their cost of electricity access, but also able to provide reliability by having a 24-hour supply of power to the institutions to ensure that students are safe. Like this month, we have received a bill of 38,305. So if we work on it, I'm assuming that on average, if they do it for the whole month, we are going to save on that. Tabarĩra ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgacĩrithia mĩhang'o ya mathomo, kuona kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda nĩ kũrathingithagia mathomo. It is also going to give an opportunity to our learners to learn uninterrupted, because sometimes we have power blackouts. Sometimes the generator fails, but here we have a reliable source of energy. Rĩrĩ mathukuru maingĩ ma sekondari makoretwo magĩkayania ũnyihu wa kĩgĩna, ũtongoria wa mathukuru nĩ ũratarwo kũhĩmbĩria thitima cia riũa iria cia kũmahonokeria mang'otore maiganona. You know, the pending bills are becoming too many. You know, parents are not able to meet the fees. We have students who are on scholarship. Some of these scholarship programs have not really run well, so we said we need to find a way to sustain ourselves. Thĩ yothe ĩkĩhũrana na mogwati ma gũcenjia kwa rĩera, andũ marathingatwo kũhĩmbĩria njĩra cia kũmatha hinya wa kũhũthĩka iria itarahukia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia gwakwo gwa thoko ya Makongeni Thika ĩrĩa icũngĩrĩirie wagagu na ngucanio ya no ũbatiĩ gwaka thoko ĩyo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti. Gũkinyĩria rĩu andũ ana nĩ magurarĩte na indo ta ngari cia kaunti gũthũkangio nĩ nyanake iria irarangĩra wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariuki aratarĩria, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a makoretwo magĩũkanĩrĩra na gavana wa Matangi igũrũ rĩa mũgũnda ũrĩa ũrakwo thoko ĩno.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie gwakwo kwa ndũnyũ ya ngũri Bathĩka thutha wa nganja gũtumũka igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gwaka thoko ĩno. Gatagatĩ ga thirikari ya kaunti arĩa nĩo marũgamagĩrĩra thoko na mũmbunge wa Thĩka ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩa gwaka thoko ĩno kĩa mũigana wa ciringi mirioni 50. Gũkinyĩria rĩu obitha thirikari ya kaunti ya Kiambu maigana ũna nĩ magurarĩte na indo cia thirikari ya kaunti igathũkangio nĩ mbatoni ya Nyanake iria irarangĩra thoko ĩno ĩgĩakwo. Hamwe na maobitha borithi arĩa maigĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩrangĩra thoko ĩno mwaka ũgĩthiĩ na mbere. Sini simu tulipigiwa kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa venye uko kijana wezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Mwisho hadi mimi sikuwa najua ati tumekaa mvurugu. Juu nilikuwa nimekaa hivi. Hata mwenye ametuitia mboka yenyewe atatujui tajiri ni nani. Wenye tu mnaweza itiwa haso na nyinyi wenyewe mko haso. Mnaona tu mwende bo. Kufika pale tunaitiwa mboka tunakuja kuambiwa ati hapa kuna furugu. Kuangalia hata wenye tunafurugana nao tunaona hata watu wengine ni mamorio wetu hata tukuna pale tunaweza furugana nao unaona. Wenyewe vijana wenye walikuwa tu hapo kuna wenye wamefuruga. Mimi leo ndo nimeitiwa. Juu mimi na kuanga ido. Siwezi kosa kuenda wira. Rĩu thirikari ya kaunti thiĩte igoti-inĩ nĩguo igoti rĩrũgamie waki wa thoko ĩno nginyagia kũgĩa na ũiguithanio. Gavana wa Matangi akiuga ti gwakwo gwa thoko ĩno kũrĩ na thĩna no nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa ũrakwo thoko ĩno ũramererio mata ũkĩenda kwĩgwatĩrwo. Rĩu hĩndĩ ũrona mũndũ imĩte ũrona kũu agĩũka atĩ kũrora atĩ harĩa wa Matangi athire agĩcarĩrĩria ngĩthurwo ro ũguo atĩ haha nĩ hekũheanwo thoko na thoko icio no cikĩrũĩrwo. No cio nĩguo ũhoro wa ma documents haha wabici ĩno niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kwandĩka document complete thĩinĩ wa kaunti ng'ima ya Kiambu ngĩthiĩ gũikara thĩ thirikari yathondekwo ũguo nĩgetha nyambe ndũĩrĩre andũ a Kiambu kĩrĩa mekuona harĩ thirikari ĩno ũhoro ũrĩa ũngoniĩ wa mathoko na ngĩthiĩ ngĩandĩkithia listing ya thoko ciothe thĩinĩ wa kaunti ĩrĩa tũkũheo. Rĩu nĩcio ũrona rĩrĩa ciarĩkia kũhĩa rĩu naguo mũndũ nĩ ahe mĩhang'o nĩ wocio o thoko-inĩ no rĩu ũndũ ũrĩa wa bata andũ a Kiambu kũmenya nĩ atĩ ti ũhoro wa mate othe nĩ thoko mararũĩra. Kwĩ angĩ mena maũndũ mangĩ mahithĩte thutha atĩ nĩ thoko mararũĩra. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa kaunti ĩno na arĩa macagũrwo kwanza nĩ ũhoro wa mĩgũnda. MCA kuma kaunti ya Kiambu makoretwo makimenereria ciĩko cia ambunge kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti makĩenda ambunge aya kwaga kũhahatĩria gũciumĩkĩra na gũkorokera tabarĩra iria iratwarithio na mbere matũũra-inĩ. We are sensing a very, very bad danger ahead of even matters to do with corruption being brought through by these members of parliament. And even some of the fears that we have is that some of these members of parliament, they're just bringing contractors who just come as contractors, but the main contractors are these members of parliament. And we are going to call them out because we have this information. And actually we are going to even to call the EACC to come and do some of this investigation when it comes to some of these contracts. We are not going to allow. We are not going to allow, and I repeat. Hamwe na thoko ĩno ya ngũri Bathĩka nĩ gũkoretwo na thoko ingĩ iria ciaheanĩirwo mbeca nĩ thirikari nene no irakwo mĩgũnda-inĩ ya kaunti. Ambunge makiuga marenda marũgamĩrĩre wĩra ũyũ na thoko ici ciarĩka magacineana kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo maciramate. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Thegio gikungani riboti ona rä tukimurika riboti imwe ya mwanya kiumia giki. Engineer o hamwe na atwarithia a ndege ni mahithuritie ati ndege itikoragwo na gicicio kia mwena kana side mirror na ihuthagira maguta macio maria makorwo mari matawa. Nao atwarithia a ndege kuri mithemba ya irio matagirire kuria niguo matikathukirwo ni mwiri maririera-ini. Na hihi ndege ici ni ibataraga guikara ikiroragwo o ta ngari na riria yagia na thina ithondekagwo no. Niguo guitherania ici mwandiki wa mohoro Geshimo Joseph ni acerete garaji ya ndege mwena wa Kajiado na gatwaririria riboti ino. Kiharo-ini kia ndege kia Ori kaunti-ini ya Kajiado. Ino ni garaji ya ndege injinia magithondeka ndege cia guthomithia arutwo ro ndomwe na cia andu kiumbe. Ndege imwe ni ino muthemba wa Cessna na iria irutanĩtio icunjĩ thutha wayo kũmbũka mathaa maingĩ ta ũrĩa engineer Benedict Wang'ondu aratũtarĩria. The airframe of the aircraft comes in for a major check. It comprises of small sections: the wings, the body, the controls, the out part of the airframe of the aircraft. So this particular aircraft you see here is a Cessna 208, which we call a Caravan. It is a 14-seater, so it is in for a major check. So this particular airframe will be stripped of paint and all other parts. Then they undergo something called an NDT, non-destructive check, where we determine if the components are to be changed or not to be changed. Tiga ndege no Wang'ondu oigĩte ndege ciothe cithũrimagwo kũringana na ihinda rĩrĩa ciũmbũkĩte na agatarĩria nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo magĩthondeka. When a technician is working on aircraft, you follow the manual. The manual guides you on what you're supposed to do, the check you're supposed to undergo. Once you have done the check, a certifying engineer who is approved comes in and checks your work, double checks your work, sees that it has been done correctly. Then the aircraft is out of the hangar. The pilot now does the air test of the aircraft. Aeronautical engineering comprises of three things. We have avionics, that is to do with the electricals of the aircraft, the lights and all that. We have the power plant. Power plant is the engine, everything to do with the engine of the aircraft. And then we have the airframe, everything to do with the airframe, the controls and all that. Gũkũ garaji-inĩ ĩno arutwo na arutani marĩ mĩhang'o-inĩ tũkĩenda kũmenya kĩrĩa mũndũ arabatara na nĩguo atuĩke makanika wa ndege. The qualification is you have to have a mean grade of C+. And it's an advantage if you have two sciences with the same grade, so that will give you an upper hand for us to join. We also take students from other schools if anyone wants to move. You need to understand that the field of aviation is exciting to work on aircrafts when you see them fly, but it's also, you should be also very careful when you're coming into this particular field. Thutha wa ndege gũthondekwo inengagĩrwo twarithia aya na arĩa makoragwo marĩ erĩ Captain John Maingĩ agĩtarĩria ũrĩa amenyaga wagĩrĩru wa ndege. Without discipline you're not able to see out your course. Also consistency. We need someone that is a good listener, a good learner. We need someone that will be able to sacrifice himself, right, to attain whatever accolades that he wants to achieve. Engineering industry, there are very few women compared to men. So yeah, we just need to motivate each other and show them that you can do it. If you want it or you have passion for it, you'll do it regardless. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ makanika a ndege nĩ makoragwo na mũhuko mũriku na ti aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Geshimo Joseph. Thegio Geshimo Joseph nĩ riboti ĩyo. Hĩndĩ-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũmũko hanini tu tũgũcokera na mohoro mangĩ. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sai muhio karibu customer. We mama umatutirele cyane. Wae dune ni ureta mama. Yo ne boss wi. Wekira ni muthuru wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kio thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ira Jeni. Kuria Imararant. Uratora mugunda-ini ugakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiugo scroll thimu ugu ukanengererio tai. Imare no iku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Guku ni ku Imararant. Karibuni sana. Migunda itu ena mai thitima ne kuhereirie rami. Twena migunda Juja Farm 750,000, Matu 199,000, Malindi 75,000. Deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Pia tutakula na mkate. Huyu pia ako na mkate yake ndio hapo pia baki. Mimi nyingine za kula na samaki yetu ya lobster ama ya crab. Chips ama mashed potato pia. Ndiguku nidu wa negative of child yani kuherithia mwana kundu ndandikite wira wa nyumba zima manyo. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Orere mehaririria makwamukira President William Ruto county-ini ya Nyandarua manyitite thinga notithia kwanjiririo kwa University ya mbere county-ini ya Nyandarua nirikitie gucabithio ngatheti-ini ya thirikari. Notithia ino yacabithirio tariki 28 mweri uyu thikũ 4 tu thutha wa magavana a gicigo kia Mount Kenya gucemania na President kuria gavana wa Nyandarua Kiaria Badilisha agwetire kwanjiririo kwa university iyo tondu umwe angienda uhingio na ihenya. University ino igukorwo rungu rwa University ya Nairobi. Good afternoon. God is good. On 27 March, the Commission of University Education granted a legal notice for starting Nyandarua University College, and on 28th, this legal notice was gazetted, and therefore when Nyandarua is celebrating, Nyandarua High School is celebrating Nyandarua at 60. Nyandarua County is also celebrating the first university college in Nyandarua. Aye, wamama mutire gemi. Mwambani. Gosi ya mutire iko, kachangi na ngedore, ndenga atereri. Neri anyada, kachangi na ngedore. Wakati Nyandarua High School ina celebrate university yao ya kwanza inaitwa Nyandarua University College. Tuko pamoja? Basi, kwa hivyo tushukuru Mungu
na wiki hii siku ya Alhamisi tuko na mgeni anakuja, kwa sababu katika nchi hii ya Kenya ni mtu mmoja tu amepewa mamlaka ya kutangaza, na atakuja hapa Alhamisi ili atangaze Nyandarua University College, na huyo naye ni rais wa nchi hii, atakuwa Nyandarua hapa atangaze Nyandarua University College pamoja na mambo mengine yote. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni niambikite kambi kaunti-ini ya Kirinyaga mbere ya icera ria President William Ruto uria utanyitwo gucera gitaro-ini kia Mount Kenya kiumia giukite. Muthoni uria ucemanitie na itikia a ndini ya Githiramu tauni-ini ya Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga augite thirikari ni ihotorete kuheana ibande kuri andu a ndini ciothe hatare na muthutukanio. Oritie andu matigetikire kuingiria uteti hari icera ria mutongoria wa bururi undu umwe na tabarĩra cia uthii wa na mbere akienda muingi ukeyumiria na gutunga president icera-ini riake. Hawa sasa inakuwa rahisi kwao kwa kupata ID. Ni Wakenya, na ni Wakenya watu ambao mtoto wao pengine amezaliwa hospitali hii ya Mount Kenya hapa, baba ako na kitambulisho, mama ako na kitambulisho, si ndio? Mtoto amesoma hapa, ako na school living, ako na birth certificate ya hapa hospitali, na saa nyingine inakuwa ngumu kupata ID. Lakini tunashukuru rais kwa ile amri alitoa. Pale katika Ministry ya Health nimesikia watu wakiongea mambo ya SHA, na tukasema ya kwamba ni vizuri kusema ndio kila mtu ajisajili katika ile SHA, kwa sababu hata unaweza kula ile chakula ukifika hapa nje unakuta tumbo imeanza kuumwa, tutakukimbisha hapa Kiruguya Hospital, lakini utahitaji ile insurance ndio ikulipie, ndio usifinyike mfuko sana saa ile hauna fedha. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ thutha wa gũtĩrio maita merĩ na hau kabere, rĩu meharĩria mothe ma gũthagania ngucanio ya AFC Leopard na Gor Mahia nĩ marĩku, na ngucanio ĩno ĩgũthakwo ũmũthĩ thaa 10 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩnanagio ta Mashemeji Derby ĩkoretwo ĩtĩrĩtio kumana na wagi wa kĩharo kĩrĩa ngucanio ĩno nene gũkũ bũrũri-inĩ ĩngĩthaganĩrio, makĩria thutha wa iharo cia Nyayo na Kasarani kũhingwo nĩguo ciharĩrĩrio wega. Na hizo siku zote michezo derby sijaifungwa na Gor Mahia. So kama sijaifungwa pia sifungwe kama coach. Mimi nimesema hivyo. Na wachezaji kwa wachezaji it's all about it's mind, it's mental. Ni vitu ndogo ndogo tu unaweza ongelea wachezaji then wajikuwa it's a big game kwa mafans. But kwa wachezaji it should be just a normal game. Kwa sababu the moment una hype sana then unaingiza pressure kwa wachezaji na kwa tena hiyo pressure inakuja affects your game. You cannot predict, right? We don't know what they will prepare. Like they don't know what we will prepare, right? So maybe we'll be offensive, maybe we'll be defensive. I don't know. Yes, they don't know how we'll play in the middle block or high pressure. So it's a strategy, you know, strategy, and many things just exist on the board. Na ngucanio cia rigi nene ya muthako wa volleyball ya arume gũkũ bũrũri-inĩ ya ikinya rĩa gatano nĩ ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa kũharĩrĩrio ngucanio itiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Harĩ maumĩrĩra ma ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo ira timu ya KDF ĩraumire thĩ seti ĩmwe na kwanũra timu ya KFS na seti 3-2. Seti ya mbere ya KFS ĩrarĩ ya pointi 25-23 mbere ya timu ĩno ya Mbirarũ ĩcoketie seti na mũigana wa pointi 27-25 mbere ya kũgĩa na seti ya kerĩ ya pointi 25-18. KFS ĩracokirie kũiganania seti ya kerĩ thutha wa kũgĩa pointi 25-19 gũkũ harĩ seti ya gatatũ ya gwetha mũhotani ĩkĩinũkio nĩ KDF.
Gatho cia mwanya mwiroreri ni gunyitanira na ithui haha ni otokoro tugitirihera mohoro maitu mainoro miaraho tocokiria gatho cia mwanya ni unyitaniri waku na inyuothe moikorwo mugitwirorera ginya guku YouTube live tukamucokeria gatho ni drona Michael Gitao, Jera Mushagi, ni drona Mugai, Gerard Gitao na Wilfred Mwangi ni dramona inyuothe na aria othe moikorwo mukinyitanira na ithui tukamucokeria gatho cia mwanya ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni.